Kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya ũyũ ũkũngũĩirwo na njĩra ya mwanya kũrĩa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ macereire igucĩrĩrio imwe iria irĩ kaunti-inĩ ĩno arĩ hamwe na kũrĩa president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta aikaraga marĩ na Biũ wa Koinange. Gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa mbere wa mũndũ mũirũ na nĩkuo andũ maitagĩrwo nĩ nyakerũ arĩ hamwe na ngurunga iria Mau Mau maikaraga. Na nĩ tũthiĩte round tũka identify 87 sites, na nĩ tũkoretwo tũgĩci map na tũkĩrora nĩkĩ andũ mangĩũka kwĩyonera kana kũ experience, na nĩ tũciĩkĩte in categories. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, athuri aya nĩ morĩtie thirikari kũnyitanĩra na gũtigĩrĩra igucĩrĩrio ici oro ũndũ ũmwe na indo iria ciatigirwo na thutha nĩ njamba cia wĩyathi nĩ ciathaitĩrwo na gwakwo kĩgongona kĩa Agĩkũyũ. Nĩ igũkĩrehe kĩndũ kanyamũ karĩa onekaga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na arĩa me magĩkĩandĩkwo nĩ gũgĩikaria nyũmba ici. Namba ya kerĩ, nĩ gĩkuĩte rũgano rwega rwa gũtũma njiarwa na njiarwa ikĩmenye nĩ kũrĩ wĩra warutagwo nĩ andũ arĩa marĩ mbere. Tondũ nĩ kwarĩ ũrathi wa gĩthũngũri kĩa Wairere gwakwo thingira, nĩ twĩciragia ta andũ a bũrũri ũyũ, community itũ ya Mũgĩkũyũ, atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ gwaka thingira wa Mũgĩkũyũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya ũyũ ũkũngũĩirwo iria-inĩ rĩa Sorai mwena wa Rongai. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ wĩyumĩririe na njĩra nene na indo itiganĩte cia kwenderia agendi, ũndũ ũrĩa uma wa mwanya kuma rĩrĩa maingĩrire itũũra-inĩ rĩrĩ. Ile Lower Solai ambayo inarekebishwa kwa sasa ikikamilika, hapo pia tutaweka askari ambao wataweza kusaidia kuimarisha. Igũrũ rĩa gwĩkĩrĩrwo thamaki iria-inĩ rĩrĩ, mũingĩ ũyũ nĩ ũrĩtie kũgathĩkwo kwa mĩtaratara makĩria ya kũgacĩrithia ũgendi ũrĩa ũthingithĩtio na njĩra nene nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Tumefika as a city status, tuna need many people inside our country, at least wa expand borders zetu in terms of business, entertainment, art, sports, everything. Tukiwa Nakuru tumezoea Lake Naivasha, Elementaita, lakini saizi wame unlock Lake Solai and this is a beautiful thing, manze. Tutajenga mahoteli ambayo wazungu wanaweza kuja mahali kama hapa. Sasa wazungu watatembea. Mwena-inĩ wake, mũnyinyi wa gavana wa kaunti ya Nakuru Ndagĩtarĩ Eric Korir nĩ athingatĩte mũingĩ kũhĩmbĩria ũgendi ũyũ gũkũ County Commissioner wa Nakuru Erastus Mbui akĩranĩra kũgacĩrithio kwa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ. I want you to take care of this lake, conserve this lake so that some flamingos mingi zibaki hapa hapa, iwe tourist attraction. Kũrugũrio kwa ũgendi iria-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ũtanyĩtwo kwarahũra rũhonge rwa ũgendi na Kenya kũũrio mahĩmbĩrie ũgendi wa gũkũ bũrũri-inĩ.